property. Real he Kindu real. Tuhe example. Nĩngũ mũhe mũhiano. Hena real. Na iria ciĩtagwo personal property. Aha. Real property nĩ indo iria ciĩ fixed. Okay. Kana immovable. Tuga gĩtingĩhota gĩtingĩthonga. Icio nĩcio ciĩtagwo real property. Na no ũrore ta kĩndũ ta mũgũnda. Okay. Ta nyũmba. Aha. Ta rũĩ, ta mũtitũ. Icio nĩ indo fixed. Ciĩtagwo real property. Indo ta gĩkundi kĩu kĩingĩ kĩa indo iria cingĩgaĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo personal properties. Personal properties ũkoraga nĩ indo iria onacio ciĩ maita merĩ. Nĩguo? Hena kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo movable. Aha. No gĩthonge. Na nĩ tangible. Na nĩ kĩrahutika. No gĩthonge na nĩ kĩrahutika. Na nĩ kĩrahutika. Na hena kĩndũ indo iria citarĩ intangible. Kĩndũ gĩrĩa gĩtangĩhutĩka. Tau ta ũgĩ waku hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũnyita. Ũkĩhutia nĩ ma. Ta shares, tuge ũngĩkorwo na shares thĩinĩ wa thirikari, ndũngĩhota atĩ kũnyita. Tuge gaka nĩ ga-share. No icio nĩ personal. Icio nĩ part ya personal property. Nĩguo. Aha. Koguo ũkĩandĩka property kana indo iria cingĩgaĩka thĩinĩ wa will. Ici nĩ indo iria cirĩtwo-inĩ rĩaku personally. Okay. Mutanyitanĩire na mũndũ ũngĩ. Mutanyitanĩire na mũndũ. Iyo nĩyo the general position ya mbere. Okay. Atĩ indo either ikorwo i real property kana ikorwo ni personal property. To no ukorwo rĩngĩ wĩ na mũgũnda, no mũgũnda ũcio ti waku. Ũcio ndũngĩhota kwandĩka will-inĩ. No ukorwo wĩ na ngari, na ngari ĩyo ti yaku, ndũngĩhota kũmĩandĩka will-inĩ. No ukorwo wĩ na share kana hena share ciĩho, no share icio ti ciaku. Ndũngĩhota gũciandĩka thĩinĩ wa will. Kĩndũ kĩrĩa mũndũ angĩhota kwandĩka thĩinĩ wa will yake kana wĩgai-inĩ wake nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo the probate property. Na watho ũciĩtaga free property. Aha. Na rĩtwa rĩngĩ. Nĩguo. Free property ĩno nĩ property ĩrĩa we ĩyo nĩ yaku. Mũtinyitanĩire na mũndũ ũngĩ. Na nginya maandĩko-inĩ marĩa maandĩkagwo nĩgetha yonanie kĩndũ kĩu nĩ kĩao. Kĩu nĩ gĩaku. Hatirĩ mũndũ mũnyitanĩire nake. Hena indo ingĩ iria mũndũ ũcio agĩkorwo enacio no matinyitanĩire na andũ aya angĩ. Kũringana na ũrĩa indo icio cirĩ nĩ ũkũmenya kana kĩndũ kĩu no kĩgaĩke kana gĩtingĩgaĩka. Okay. Twanjĩrĩrie na rĩrĩ. Ũngĩrora andũ nĩ mathiaga rĩmwe makaregister kĩndũ mwĩ joint owners. Kambuni. Joint owners tuge metha ĩno nĩ twagũra. Twandĩkwo ithuĩ twĩ joint owners. Ĩno nĩ ithuĩ tũrĩ ithuerĩ. Ũguo ũhoro wa andũ kũgũra kĩndũ marĩ erĩ. Nĩguo. Ũkoraga rĩngĩ nĩ kũringana na ũrĩa kĩandĩkwo rĩ, ĩgakorwo ũmwe wanyu either angĩkua gĩkoragwo kĩoyo ũngĩ. Automatically. Ĩtagwo survivorship. Aha. Ũguo nĩ ta kuga angĩkorwo kĩndũ gĩkĩ twagũra tũrĩ ithuerĩ, kũringana na ũrĩa twandĩkanĩra rĩ, ũrĩa ũgakua mbere gĩgatigwo gĩ ũcio ũngĩ watigara muoyo. Iyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwandĩka joint property. Njĩra ya kerĩ, hena ĩrĩa ĩtagwo common, mũkauni in common. Tukauga rĩu rĩ, ĩno metha nĩ twa own niĩ nawe. No ũmwe witũ angĩgakinya nĩ gũkua, andũ arĩa mangĩngaya no mahote gũ-claim metha ĩno. Part. Ti yothe. Part ya ĩrĩa yakwa. Yes. Aha. Kuo mũndũ akĩgũra ndakĩendera mũndũ amenyage ũrĩa ũrandĩkanĩra. Tondũ either wakua kana yakue no gĩkorwo gĩ gĩake kana no gĩkorwo gĩ gĩaku. Nĩguo. No aikorwo mwandĩkanĩire ũũ atĩ ona ũmwe angĩkua kana ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa makũmũgaya nĩ makona portion yake. Iyo nĩyo ĩtagwo common, joint in common. Nĩguo. Haya, hena indo ingĩ citangĩhota kũgerera thĩinĩ wa will na cihetũke. Hena indo ciĩtagwo rĩrĩ, community property. Okay. Indo cia mũingĩ. Cia mũingĩ. Ona aikorwo we nĩwe wandĩkĩtwo, iu ti kĩndũ gĩaku, kĩu nĩ kĩndũ kĩa mũingĩ. Nĩwe wĩhokeirwo. Kĩu ndũngĩhota kuga, kũu nĩ kwĩhokerwo. Kuo ndũngĩgaya. Ti kuga gĩtingĩandĩkwo thĩinĩ wa will. Okay.
hena indo ingĩ mũndũ ugakoragwo ni wakiheana kindu kiu gwa trust ni wiguaga uhoro wa trust wakoragwo rĩngĩ harĩ indo ciaku rĩ wakorwo rĩngĩ no uga mũgũnda ũyũ ni ndatiga ni ũndũ wa trust rĩngĩ ya gũteithia ciana kana ya maũndũ matiganĩte kindu kiu gĩtingĩhota kĩthĩinĩ wa will gĩtingĩhetũka kana gĩtingĩhota gũteithia mũndũ ũrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa will akorwo ni trust. Na ruo ni watho ugite. Ucio ni watho wa Kenya, wa thirikari ya Kenya. Wo Ngai. Niguo. Haya hena indo ingĩ ukoraga hena indo utangĩhota kwandĩka thĩinĩ wa will. Kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo rĩrĩ ta benefits iria mũndũ agĩaga nacio na wĩna beneficiary. Mohano hena andũ nĩ moyaga life insurance. Aha. Life insurance no menyaga ni makuheaga rĩngĩ wakua hena bia cigakorwo icio ndũngĩhota kwandĩka thĩinĩ wa will. Niki tondũ icio rĩ ukĩingĩra thĩinĩ wa agreement teyo hena andũ arĩa makoragwo me beneficiary arĩa megũteithĩka kumana na tukige bill gĩkuo gĩaku niguo they are specified harĩ policy ĩyo ũguo ndũngĩhota kwandĩka thĩinĩ wa will atĩ ũhe andũ angĩ. Koguo acio me thĩinĩ wa policy niyo makagaya. Nayo ona ti property ingĩthiĩ thĩinĩ wa will ndũngĩhota kũmĩandĩka thĩinĩ wa will. Koguo hanga no tũratigwo na kĩndũ kĩrĩa we gĩaku kĩndũ kĩrĩa we ũgũrĩte na mbeca ciaku ugakorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũragayana na hiyo ĩkorwo nĩ mũragayana na mũndũ ũngĩ rĩ ugakorwo nĩ ũrugire nĩ common niguo. Haya hena indo ingĩ rĩu nĩgetha tũkinye he process ya will. Thĩinĩ wa will I think no tũthiĩ process ya will tondũ aya thĩinĩ wa will kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo ho ciĩtagwo gift kana iheo thĩinĩ wa will. Okay. Thĩinĩ wa ukiandĩka will andũ arĩa maheagwo indo icio ciandĩkĩtwo ciĩtagwo gift thĩinĩ wa will. Na korwo nĩ gift nĩ tũririe horo wa fixed property niguo na indo ici ciĩtagwo ta ici personal property. Mostly fixed properties icio ciĩtagwo devices na gĩthũngũ niguo na icio ingĩ personal property ciĩtagwo bequeath. Okay. I bequeath. Na igua na kũringana na thome nĩ kwĩrĩ bequeath gũkũringana. Rĩu bequeath nĩ kĩndũ movable. Aha. Ngari ugurire thaa ciaku cia goro mĩgathĩ yaku ya goro iratũ cia Gucci na gĩbeti gĩa Coco Chanel. Yes. Niguo. Okay. Kuo nĩ wega mũndũ atanandĩka ũgataũkwo nĩ kĩĩ gĩaku kĩrĩa gĩ fixed na kĩrĩtwo-inĩ rĩaku na nĩ kĩĩ movable nĩgetha ũkĩmenye harĩ ũrĩ. No thĩinĩ nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa the type of the gifts. Okay. Tondũ iheo thĩinĩ wa will cio citiganaine. Okay. No o kĩheo nĩ kĩrĩ rĩtwa rĩakĩo thĩinĩ wa will. Ino will kae nĩ na maũndũ maingĩ. Na maũndũ maingĩ. Na gwĩciria ũrĩa mũndũ na indo nyingĩ noguo ithiaga. Maũndũ makĩingĩhaga. Ũrĩa wĩna indo nyingĩ na ũrĩa wĩna ciana nyingĩ na andũ aingĩ. Nĩ indo na ciana na andũ aingĩ arĩa ũrahe. Nakĩona rĩu harĩa thĩna umaga. Aya rĩu he makinya ma kwandĩka will hihi nĩ ũkũhota gũkinyũkithio kahora ũrĩa koragwo ihana nĩgetha rĩu tũkinye ũrĩa ikũgaywo. Kĩndũ kĩa mbere hena indo ciĩtagwo generally. Okay. Will ũndũ wa mbere hena kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ the testamentary freedom. Okay. Ũcio nĩ ũhoti wa mũndũ kũgaĩra ũrĩa arenda kĩrĩa arenda. Kana nĩ family kana ti family. Kana nĩ family kana ti family. Na bathi no ũgaĩre mũndũ ũtarĩ mũtetainwo. Ĩni thĩinĩ nĩyo ĩtagwo testamentary freedom. Okay. Kana ũhoti wa mũndũ kũgaĩra kĩrĩa ũrenda kũrĩ ũrĩa ũrenda indo iria ũrenda. Iyo nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ kũgaĩra mũndũ o wothe kĩrĩa arenda. Na rĩu ũngĩgakinya rĩu nĩ kwandĩka will hena indo iria no nginya ciambe cikorwo ciĩho. Kĩndũ kĩa mbere we nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kwandĩka will no ũkinyĩtie mĩaka 18. Okay. Na
meciria maku nĩ mega. Okay, ndũrĩ na thĩna wa meciria. Ĩtagwo in a good mental state. Aha. Haya, rĩu okira kĩbengere rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ akorwo nĩ ta mental state, ũgakoraga rĩngĩ either rĩngĩ mũndũ akorwo ti mũrwaru na ti mũrĩu. Okay. Na hau ha meciria ndĩna kĩũria wakiri, tondũ tuge hihi wĩna mũndũ wĩna thĩna wa mental health, tuge nĩ mũciari ena tuge nĩ ararwara thĩna wa meciria, ũrĩa tukiuga nĩ gũkĩgũrũka ti ũru, tuge na thĩna ũcio kũgũrũka ti ũru, as in this context nĩ mũndũ thĩna wa nĩ tuge nĩ aikara agĩthiĩ akĩona ndagĩtarĩ wa meciria, kana hihi tuge nĩ cena nĩ arariganĩrwo, rĩu hau nake hathiaga atĩa? Yũkaga rĩrĩ, the time ya kwandĩka no ko rĩngĩ nĩ no ko rĩngĩ warĩ mũrwaru kana nĩ ũkoragwo wĩ mũrwaru, no hĩndĩ ĩyo wandĩkaga rĩ wĩ sawa, meciria maku rĩ mahanaga atĩa? Okay. Na bado hatiagire gũkorwo na mũsukumo, ndagire atĩ nguoere mũcinga atĩ no nginya wandĩke wĩra. Yagire gũkorwo voluntary, ũndũ ũtarĩ mũndũ ũragũtindĩka, mũndũ ũragũcukuma, nĩ ũhoro ũrĩa we ũmenyewe ũrendera na indo ciaku. Tarĩu nĩ ũkoraga ũngĩrora case law kana history, andũ arĩa mũndũ rĩngĩ ũka-induce mũciari waku nĩgetha andĩke wĩra, iyo at the end of the day no ũkore igoti nĩ rĩraregana na will ĩyo. Kũndũ aya angĩ nĩ megũprove nĩ gũtindĩkwo atindĩkĩrĩirio. Ni tondũ rĩngĩ agakoragwo rĩngĩ nĩ wamũtwara kũndũ kwega, wamwĩkĩra tũmaũndũ twega, na rĩrĩa rĩngĩ ndũmwĩkagĩra maũndũ mega, wamuonia arĩa angĩ nĩ oru nĩgetha andĩke we niwe wagĩrĩire kũheo indo njega. Koguo no proof. Rĩu hakinya nĩ tũgũkinya hau ha kũ disapprove kana go prove will, no rĩu tũi ha kwandĩka nĩguo mwandĩki, na mwandĩki etagwo testator akorwo nĩ mũndũrũme. Rĩu rĩ hagĩkinya atĩ we ũgakoragwo no nginya ũramenya nĩkĩ ũrandĩka, na nĩ ũkinyĩtie capacity ya kwandĩka. Rĩu rĩ ũhoro-inĩ wa indo iria kwandĩka rĩ nĩ gũkũringana na indo iria, akorwo wĩna indo nyingĩ icio nĩcio kwandĩka, akorwo wĩna indo tu nĩ tu kwandĩka thĩinĩ wa will. No will hena indo cikoragwo ciĩtagwo fundamental elements cia will, no nginya ko yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũregaya. Okay, ndakandĩkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuga no nĩ araheana ũrĩa cikwandĩkwo. Tondũ ũkora rĩngĩ nĩ wera wakiri waku na wacoka wa confirm, ũguo andĩkire nĩguo wamwĩrire. Okay, iyo nĩ document yaku. Nĩguo ona rĩrĩa twathiĩ igoti-inĩ rĩ, ithuĩ tũthiaga igoti-inĩ, tũthiaga kũringana na ũrĩa tũrerwo. Na client ũrĩa wathiĩ igoti-inĩ ũcio nĩwe confirmaga akauga nĩ ũũ warĩkirie andĩka rĩ, ũũ nĩguo nĩ ngwendaga. Ũguo ona akorwo nĩ kwandĩkĩrwo no nginya amenye na arore amenye ũũ nĩguo niĩ ngwendaga. Ako thutha wa kwandĩka no nginya assign, ekĩre thaĩri ĩtagwo execution. No ĩngĩre nginya kana kĩrore. Thaĩri nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno, tondũ yonanagia mũndũ ũrĩa wandĩkire nĩ aramenya nĩkĩ areka na nĩ meciria make nĩ marĩ makinyanĩru kwandĩka kĩrĩa arandĩka. Thutha wa kwandĩka na gwĩkĩra thaĩri hena andũ metagwo aira erĩ. Na hau rĩmwe nĩ harekaga confusion. Haira watho rĩ ugĩte no nginya makorwo marĩ erĩ. Hena maũndũ merĩ mũira agĩrĩire gũkorwo namo. Kĩndũ gĩtagwo independent, na mũndũ ũkinyĩtie capacity. Ukirora ũhoro wa independent nĩkĩ na ukirora ũhoro wa capacity ya mũira nĩkĩ, mũira no nginya akorwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18. Independence no nginya akorwo ti atĩ nĩ mũndũ ũraheo kĩndũ thĩinĩ wa will ĩyo. Kuo ndangĩkorwo ũmwe wa arĩa mekũgaya indo. The general position ndangĩkorwo ũmwe wa andũ arĩa mekũgaya. No hena kĩndũ gĩtagwo exemption. Yugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũira nĩ ũmwe wa andũ arĩa mekũgaya
no nginya gukorwo na aira angĩ erĩ kana aira angĩ aria matari kindu maragaya thĩinĩ wa will ĩyo. Ku aira makorwo marĩ atatũ. Tuge atĩrĩrĩ, twĩna andũ atatũ. Nĩguo. Ũmwe nĩ ũmwe wa arĩa maraheo kĩndũ thĩinĩ wa will. No macaine marĩ atatũ. No matingĩcaina ũmwe ũrĩa ũragaya na ũrĩa ũtaragaya. Tuge atĩrĩ, akorwo andũ erĩ nĩ maragaya na nĩ marenda gũcaina, no nginya gũkorwo na andũ angĩ erĩ arĩa mataragaya na nĩ makinyĩtie mĩaka. Nĩ ndakũnyita. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo we nĩ ũragaya na hatiarĩ na andũ angĩ erĩ arĩa mataragaya na makinyĩtie ikĩro, ũkorwo we nĩ wacainire na mũndũ ũngĩ ũmwe agĩcaina na we nĩ wagayaga, gift yaku rĩ ndĩngĩũka kũrĩ we. Kĩrĩa ũragairwo gĩtigũka. Wa disqualify ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo we ũmwe wa witness. No nĩgetha ũhote kuona gift ĩrĩa no nginya hakorwo na mũira ũngĩ ũrĩa ũtaragaya thĩinĩ wa will ĩyo. Okay. We no nginya ũkorwo wa mĩaka 18, nginya ũkorwo meciria maku mesawa rĩrĩa ũrandĩka ihinda-inĩ rĩu na ndũratindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ. No nginya hakorwo na aira. Na nĩ aira erĩ acio no makorwo matarĩ thĩinĩ wa will, na makorwo me thĩinĩ wa will no nginya hakorwo na angĩ matarĩ thĩinĩ wa will a gwĩkĩra ũira ũyũ. Twĩ hamwe. Na will ni maita merĩ. Ngwĩci nĩ twarĩti nĩ ũtugĩte o. Nĩguo. Hena kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo written will ya kwandĩkwo kana oral will ya kuga. Ya kwandĩka no nginya ifuate makinya macio mothe tuga. Ya kuga rĩ, wakorwo wauga watho ugaga mũndũ ũrĩa wauga oral will, kwanza no uge, no wĩte andũ aku umere ukai ndĩmwĩgaĩre, uge we ugathi harĩa, we ugathi harĩa, we ugathi harĩa. Iyo ni first scenario. Ya kerĩ, na hatirĩ mũndũ ũrandĩka no nĩ maraigua ũrĩa ũramera, nĩ ndenda kwĩgaya, we ũthiĩ harĩa, we ũthiĩ harĩa, we ũthiĩ harĩa. Thutha wa ũguo agĩrĩire akue within 2 months. Kwĩgaya aikorwo gĩkuũ gĩake gĩtigoka mĩeri within 2 months. Iyo nĩ ya disqualify. Iyo ti oral will. Rĩu aikare akĩriniuaga o mĩeri ĩrĩ akariniu akaga gũkua. Mĩeri ĩrĩ akariniu akaga gũkua. The other aspect ya oral will, no wĩte andũ aku ũrenda kwĩgaya na uge o nĩguo ndĩrenda kwĩgaya. Rĩngĩ mwana ũmwe oe karamu anjie kuga ũrĩa, anjie kwandĩka ũrĩa ũrauga. Uguo arandĩka ũyo nĩyo bado no oral will, iyo ti written. Tondũ tiwe wandĩka. Nĩguo. Nĩ mũndũ ũngĩ arandĩka ũyo ũrĩa ũrauga. No the most important, bado ona oral will kana written will no nginya akorwo nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka na nĩ mũndũ meciria make nĩguo nĩ mararuta wĩra. Haya. Okay. Tũrabatara gĩthomo gĩa serious tondũ tũkwandĩka tu. Tũkwandĩka tu. Hena maũndũ matiganĩte. Haya. Rĩu kuma hau nĩ yakĩandĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Na will ya kwĩgaya mũndũ update wa kahinda kaigana atĩa, kana no nĩ gũkũringana na ũrĩa ũrongerera indo ciaku, no ũrongerera andũ aku. Kĩndũ will no ũcenjie nginya ũtigĩtie second ĩmwe ũhurũke. Hatirĩ hĩndĩ ũtangĩcenjia. As long as wĩ muoyo na wĩna meciria mega na nĩ ũkinyĩtie mĩaka no ũcenjie at any time. Mũndũ na no akorwo na wĩra nyingĩ piũ, no ndũ ũrĩa gũthiaga rĩ, will yo ndandĩka will ũmũthĩ njoke nyandĩke rũciũ, ya rũciũ rĩ nĩ ka overrule will yo ũmũthĩ ya ira. Tondũ ũkĩandĩka will, mũndũ hena kapati mũndũ ekĩraga that ĩno nĩyo will yakwa ya mũico na nĩ nda revoke indo iria ingĩ cia mbere igakorwo nĩ cirarĩho. Wakiri tondũ nĩjũĩ wanacira macira maya rĩ, mogai nĩjũĩ na thĩinĩ wa macira makoragwo meho rĩ, maingĩ hihi nĩ mogai kana nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa, na mathĩna maumagĩra ha. Tondũ angĩkorwo will nĩ yakĩandĩka ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ nĩ egaya rĩ, thĩna umagĩra ha, tondũ nĩtũrona macira maingĩ mũno. Thĩna umagĩra rĩrĩ, harĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wa ho ici gifts.
thĩinĩ wa will. Gift nĩ ta maita mana thĩinĩ wa will. Hena kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo specific gift. Nĩguo. Specific gift yuga atĩrĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ rĩ, nĩ ndatigĩra mwana wakwa, mwana X kana mwana W. Iyo nĩ kĩndũ specific. Nĩguo. Haya. Hena kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo general gift. General gift nayo nĩ rĩrĩ, uga mwana wakwa rĩngĩ ũyũ rĩ, harĩ indo ciakwa rĩ akaneo milioni ĩno ĩmwe. No rĩu hau ndĩrauga cikauma ku. Either ũkendia kĩrori cionekane kana nĩ mbembe cikendia. Milioni ĩmwe ĩkarutwo hana, we wauga milioni ĩmwe. Ndũnauga. Koguo o magebanga mamenye kũrĩa milioni ĩkauma. No ũcio nĩ aheo milioni ĩmwe. No ndĩrĩho, ndũnaiga harĩa ĩkauma. Ndũnauga harĩa. It's a general gift. Nĩguo. Hena kĩndũ gĩtagwo demonstrative gift. Ĩno rĩ nĩ ĩkoragwo at least yugaga harĩ mbeca ciakwa iria ci bengi fulani. Mwana wakwa aheo, ũyũ aheo kiwango gĩkĩ kĩa mbeca. Nĩ tofauti na ĩrĩa tũugire nĩ general. Tondũ ĩno nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, indo kĩheo kĩkĩ ũraheana rĩ gĩkuma ku? Gĩkuma thĩinĩ wa bengi ĩno kana rĩngĩ bengi ĩno ĩrĩa ĩngĩ. Category ya kana ya gift nĩ kĩndũ gĩtagwo residual gift. Kana ya kĩrĩa gĩatigara. Mwaga yarĩ. Kĩrĩa gĩatigara rĩ mũnengera yũrĩ. Kĩngĩaga. Rĩu kĩaga rĩ nĩ tũgũthiĩ hau ha kwaga kana kĩrĩa gĩtũmaga rĩngĩ indo iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa will cigakoragwo citirĩ ho. Citira ĩtagwo hena doctrines tũkũrora na ciĩtagwo ũgakoraga rĩngĩ na ke twaria hau thaici twagweta. Hena kĩndũ kĩngĩtũma gift kana indo iria ũheanĩte ciage gũteithia mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo. Gĩtũmi kĩa mbere ũgakoraga by the time mũndũ ũcio arakua rĩ gift ĩyo rĩ nĩ yatigĩte gũkorwo ĩ yake. Tuge ndandĩka will ũmũthĩ ndinamĩcenjia, by the time ngakua rĩngĩ ngari yakwa rĩ nĩ ndamĩendetie na will-inĩ ĩyo ndahete mwana ngari. Unaona by the time ndĩrakua rĩ kĩheo kĩrĩa gĩtirĩ ho. Iyo nĩ njĩra ĩmwe. Njĩra ya kerĩ no ũkoragwo atĩ ona kĩheo kĩu rĩ rĩngĩ nĩ ndaneire mũndũ ũrĩa ndendaga ona itakuĩte. Already nĩ agaĩte. Nĩ ũndũ mũnete no thĩinĩ wa will nĩ wona nĩ wandĩkĩte nĩ ũkamũne. No rĩu ona ũtanakua rĩ ũkamũnengera. Rĩu gift ĩyo thĩinĩ wa will ĩyo ndĩngĩhetũka. Ya kerĩ gĩtũmi gĩa kerĩ indo iria cingĩrega kũhetũka ũgakoraga indo nĩ nini gũkĩra mahitaji. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua rĩ hena kĩndũ gĩtagwo liability na mathirĩ. Estate ya mũkuinĩ yo ĩrĩhaga mathirĩ. Mathirĩ marĩa no nginya mambe marĩhwo. No nginya marĩhwo. Tondũ akorwo nĩ creditor andũ arĩa makũreheire indo ũcio nĩ marenda mbeca ciao. Matiramaka kana nĩ ũkuĩte kana we wakua indo ciaku. Matikuĩrĩirwo. Inyuĩ nĩ mũkuĩrĩirwo. No nginya marĩhwo. No nginya marĩhwo. Rĩu ũngĩkorwo indo nĩ nini gũkĩra mathirĩ, indo cianyiha gũkĩra mathirĩ, rĩu ugakoraga rĩngĩ gift ĩmwe nĩ gũthiĩ. Ũhoro wa gift rĩ ũhoro wonini akorwo indo nĩ nyinyi cianjagia na residual gift. Residual gift. Ũrĩa kuonaga residual gift twake tũkanyihanyihia kana onaga okorwo hatirĩ kĩndũ. Uma hau ũgathi kwĩ iria twĩtire specific gift. Ikaoyo ikarehe thirĩ cikoyo then icio gift icio ingĩ cikabuatwo o nginya mathirĩ. Na kĩũria hau ĩngĩkorwo nicio ciothe nĩ cioywo na ciaga kũigana kũrĩha thirĩ, in that mũkuyera ina thirĩ mũingĩ gwĩkĩria kĩrĩa atiga nginya gift icio rĩ aira nĩo makarĩha mathirĩ maya. No rĩhaga akorwo estate ndĩngĩhota, akorwo tuge estate ĩngĩremwo kũrĩha. Iyo ti liability ĩngĩthiĩ kwĩ beneficiaries. Kwĩ witnesses. O mati
witness uria twarire horo wake ti wakuga ati no ti guarantor ti guarantor okay no nginya hena witness aria tuthia ugeta ukioya runi ti witness wa uria tero uyu witness wa kuoya ucio ni guarantor ucio ndaugaga ungirega kuriha ni no uria no kuga arauga ati uyu niguo ithe wa kama wandika na niguo na ni nyuma ho guteterithia no okay no riu uria guthiaga ri hari mutarata wa guthii goti-ini hena andu metagwo administrator kana executor ukoraga akoni urenda gukorwo we administrator kana executor wa estate no nginya we u guarantee hena percentage uko guarantee ko ndioririo mucia no kinya urio ukiandikwo will no okay riu ikigaiwo will riu igitabanio tado will hari thiini wa will no wandike mundu urenda akanya fara kana ukarugamirira indo ciaku etagwo executor thiini wa will no wage kumwandika okay ungiaga kumwandika thutha wa gukua andu aria me thiini hena andu aria makaragwo me hierarchy kana kirathi-ini kia andu aria mangiheo mahinya ma ku manage acio nio magathi mere igoti ithui ni turenda utu appoint ta executor kana administrator na ni maka guarantee particular value moge ithui ni twetikira kurugamirira na kungikinya undu wothe ici nicio mbeca iria tungiruta ni getha citeithie horo wa administrator ndagikorwo tare ndakanyamu kana ndagikorwo mundu utare na kindu giake no nginya akorwo niguo gitumi gia kana kiria kingituma gia gatatu kiria kingituma gift yage kuhetuka gitumi kia mbere tugire gift igakorwo ndiriho okay na specific niguo ndigakorwo ndiriho niguo yake tuga indo ni cianyiha gukira mathire ya gatatu mundu uria uraheagwo ri ni akua mbere ya uria uramuheaga hold on uria uraheagwo ni akua mbere ya uria uramuheaga uyu uregaya ri uria aria aragayagira magakua mbere yake in that case guthia atia ici cokaga hari estate no hena exception aikorwo mundu uria wahetwo ni ari na relationship njaga na mukui no ukorwo ringi assumption etagwo presumption okay presumption no ikorwo atiriri ni endaga indo icio cithie kuri ye na beneficiary yake na gikuo no kihanike maita meri no ukue before mundu uria urakugaira na no ukue onako ugukua after ukue will itari indo nona riu hakinya ni hau ri riu no indo ciaku ni kurira cicokaga kwi estate cicokaga kwi estate na riu ngirora riri ta residual gift ni matigari riu icio ciga form part of the residual gift ya matigari mwandiki wiru ri no auge tuge ni ndagaira non seize non seize angikua ri andu mundu uria mete no ugaire mundu na how do I put it no nyita ndiraiga when urandika will tuge na nini urenda ko gift na tuge ura gift kiheo specific tuge milioni ciakwa igiri ndenda non seize akagaya non seize angikua mbere ri kana hihi gutana tabanio will iyo ri no ithie gwi ciana ciake can you do that riu ri ni kuri no nginya korwo wandi riu twakinya handu ha ku interpret hena njira ta ithano iria igoti rihuthagira ku interpret uria mundu ugite thiini wa will yake akamundu ni akuage na indo ciake rimwe guthiaga atiriri riu ni wathi igoti-ini igoti riikaragira gite kia mugai rikeyuria atiriri mugai ri endaga atia makigeria gutaura kuringana na uria andikite kana ringi makarora wiri irauga atia irauga we waheo ndariho which nyona ndirona tarithira tondu wa riri igoti ri na best interest kana ni wira riraruta igoti ritingihota kwandika will igoti uria rikaga ri ni ku interpret the intention rikageria andu mamenye niki mukuye ciragia na either way will no ona yandikitwo mutingihota kumitaura ta family no nginya igoti ri igirire
igoti rĩingagĩrĩra harĩa hakona dispute. So wiro no yandĩkwo na tũiguithanirie niĩ na wakiri babari ago no na maũndũ mothie sawa mũtekũingĩrĩra igoti. No rĩu mũndũ wakua rĩ either hena will kana nĩ mũretĩkanĩria kana mũtiretĩkanĩria nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ. No process ĩkoragwo ĩ faster ako mũtire aiko nĩ mwĩtĩkanĩirie tondũ igoti rĩthiaga mũga confirm ĩyo nĩyo will nĩ ĩkahingũrwo ĩgathomwo nĩ inyuĩ nĩ mwĩtĩkanĩirie indo cigayo ũguo igoti rĩkaheana grant mũgagayana. No akorwo nĩ mũraga kũiguithania rĩu ngucanio ũkaga atĩrĩrĩ ũhoro-inĩ wa gift na ino na maũndũ ma gift matingĩthira na mathaa maitũ nĩ ũthira ma wenda wambe we mũrore nĩ kũrĩa angĩhota gũkuona wakiri mũciri hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkanjĩrĩria hau harĩ rĩrĩ hena ngucanio tondũ ndona wiro na ũgai ĩna maũndũ maingĩ mũno tũrĩa tugaga andĩka wiro kwandĩka wiro twĩra kũrĩa tũngĩkuona wakiri. So mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ ma watho ndũngĩthoma na mũthenya ũmwe ona ithuĩ tũtiathomire na mũthenya ũmwe ũguo no ikinya na ikĩrĩka gwa ikĩrĩka. Ithuĩ tũkoragwo gũkũ Nairobi nyũmba ĩtagwo Uganda House 4th floor. Uganda House hakuhĩ na Kenyatta Avenue Musyoki Mugaka & Company Advocates. Ũgĩũka kũu nĩ ũgũtũkora nĩ tũgũtuĩka gũteithia nĩguo tondũ haro kaingĩ ciumaga indo ti kwandĩka kana andũ indo nĩguo ethwo watho mũkuye thiage na indo niĩ mũkethe niĩ yathacĩrĩ tiga warĩa nini rĩ arĩa agima nĩme rĩu ũkoraga rĩngĩ ona rĩngĩ andũ arĩa agima nĩo marenda mũno rĩngĩ nginya gwĩ ciana. Anyway, thank you muno wakiri. Nĩ njũĩ in case kĩũria gĩothe nĩ njũĩ no tũgũkinyĩra nĩgetha ũtũteithĩrĩrie. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV nĩ wakĩigua watho wa ũgai wa indo to kwandĩka will to Asha nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno methĩinĩ na nĩ wega rĩrĩa ũregaya ũgetha mũruta wakiri aũtaũrĩra na ũgakorwo wĩkinya makinya marĩa makĩagĩrĩire. Nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩria no nĩ wega nengerie mũhotani witũ kĩmanjĩka gĩake ciringi nĩ 300 tuma na hotani ana na dirikana ũrĩa ũkũgeragia maita maingĩ nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra nĩ pay bill ya 5703131 account mkwandĩka kiugo jaza ciringi ũgekĩra 99 kana 99. Twĩna mũhotani witũ wa kana na nĩwe ndĩrakĩenda ndĩgĩtuge na cekeri ciake na kĩikare sawa etagwo Moses Muhika na baki yakirigana 731. Moses no wehotanĩire cekeri icio na namba yake yakirigana 731 nĩwe weinũkĩra na ciringi ciake 300 mbeca baribari kugerera njĩra ya 5703131 account name ni kiugo jaza kuguo Moses is our 4th winner. Tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria ũguo tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthĩ ngakĩhoka atĩ nĩ yakorwo ĩna ũguni kũrĩ we ũndũ ũmwe kana merĩ maũndũ mama tũgĩikara thĩ haha twakĩaranĩrio tugo tukiuga kwaranĩria nĩ gũtua cira no ndingĩkiuma haha itagĩcokeirie timu itũ ngatho kuma kwĩ director witũ Jackson Dorcas nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩkĩra mic na Asle nĩ gũkuonete gũkũ Noah nĩ ndĩrakĩmenya wĩkuo mũno makĩria Emily mũndũ gwĩtwo Saimu harĩ thĩinĩ wa kamera na mũrĩmi nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩ ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra ona producers aitũ Zack na mũndũ gwĩtwo J Mushaya asanteni sana na mũruna wakwa gĩtanga gĩa kũrĩa Murang'a Maina Kĩhumo ngatho cia mwanya mũno makĩria na nĩgagĩtwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na ageni tuothe ngakĩmacokeria ngatho nĩ gũkorwo magĩkĩgaya na ũgĩ wao na ithu onawe mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithu kuma cikĩhandire thinacara tũrarĩrie mũthenya wa rũcio na nĩ Ngai atwenda na twarahũre tũgakĩhoka atĩ nĩ egũtirithania na ithuĩ na ona ũmũthĩ ngagĩkwendera wega ũrore magũkumia thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ ũragũikaria tuonane mũthenya wa rũcio gĩa na mũthenya mwega. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mwĩroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe
wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa Pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nyambata nye nongo mbata Oiga jikoro ke nongo die